Nĩ mũthanga ũrĩa ũkaga kũrogotwo nĩ marori kuma mĩena ĩtiganĩte na marĩa macokaga kũrĩha ciringi 1,000 kũrĩ itũra rĩa Kĩambere nĩ kũgetha mũthanga wao, mbeca iria irehete njatũkano gatagatĩ ga gĩkundi kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrogota mbeca icio na mwahũ ũmwe wa mũingĩ itũra-inĩ rĩrĩ makiuga marenda metĩkĩrio moyage mbeca icio. Haja yetu ni hao watu wa mchanga watuachie ile pesa ambao wanaachanga Mutobare kwa simbi ya Mutobare inaachiwa hapa, ndio watu wa Karura wafaidike. Hiyo ndio tu haja yetu, na kama hawataleta hiyo pesa tuache kufanya biashara na wao, waende watafute mali nyingine, lakini wale watakubali watakunja wachukue mchanga na walipe hiyo simbi hiyo ya Karura na waende. Ningeomba hata president, governor wetu, county commissioner, DCC wetu, sisi hatuna vita, ni kilio ya miaka mingi tumelia, tulilie serikali itusaidie. Maugite kwa ihinda rĩa mĩaka 8 iria gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩkĩrogota ciringi 1,000 o kwĩ rori iria yagĩra mũthanga itũra rĩu, hatirĩ ũteithio wa ũthii wa nambere makoretwo makĩona, na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kwĩyoyagĩra mbeca icio thutha wa kuoya marũa marĩa mabatie meta gĩkundi. Bali hiyo sababu hata miaka hiyo wametumia hata wao ni mingi sana. Miaka 8 akiwa anatumia na anafanya hiyo, hapana. Hata sisi wacha tuachiwe tufanye yetu. Muni yake makuu ni kuimprove education ya hii kijiji. Second, tuweze kuona hiyo hospitali haina choo na imekaa almost a year without a toilet. Daktari wetu anaenda kwa choo, wanaenda kwa kichaka. Nĩ ikinya rĩreganĩtwo narĩo nĩ MCA wa Kĩambere akiuga nĩ njama ĩthondeketwo nĩ atongoria amwe makĩenda kuoya wathani wa thũgũrĩ ya mũthanga gũkũ, akĩrwo Makeni ndegwĩtĩkĩra. Na watu wengine wengi kasako hiyo iko hapa tu. Iko wapi? Na sitakubali watu wa Kĩambere wadhulumiwe. Mndanganya watu wa Karura kuna kitu mnawatengenezea, pesa ikianza kupatikana ikuwe na kuliwa Embu. Haki ya Mungu Yesu akubali. OMC ũyũ augĩte nĩ mbara arahũrwo ya ũteti, gũtirĩ mwena ũtigĩtwo thutha hoka nĩ ũthii wa nambere kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩu. Wale wakwenda kupigana wameenda huko chini, wamepigana, wametengeneza mpaka illegal barriers ya kuwekea magari kwa barabara. Alafu mniambie nikiangalia na macho yangu na ni mwezene mondo mugima. Rĩu aikari aya marenda thirikari ĩingĩrĩre nene ndũgamano ĩno nĩguo agĩthia mũthanga makorwo na ũtheri nũ magĩrĩirwo kũrĩha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.